kaboneka yukamo igere my producer dagokoro ena problem nani nego ni dari ha bill in fact onereta kureketia tatua ni dahiga nayo 150 account kira na basha kuida tushamunya konyite thena na kameme every half an hour wao kerio kuhota na kihuragwo maita na magana matatu kuni gwa tatu jetagwo baby top ni gatho gututhikiriria ni gatho ni gutwirorera Kameme FM official fan page on Facebook live welcome miss session yeno baadaye utasikiza pale na Joro ito ni Karo your health coach Karo ito tuguthiete wega na ni wageithio ni mweshimwa Maina wari muru ndageithika ajera ucio ni Karo ito maratuthikiriria na mundu wetagwo DJ wa kuria Rironi kuria Rimuru DJ ndageithika muno koguo nari othe maragikugeithia ni njui ni tuthiete wega ona ni ndakena ni wageithio ni my brother Sari ni anjira ngugeithie na andu angi aingi muno no he murata wako wetagwo Leonard Njuguna ekuria US aranjira ngwire undu are kahora one araigua goko gutire kahora goko tuthia ta mugithi wa thitima one arakoiguira tharaiga akiana msukuma pole sorry lakini tutajaribu ndakigwa ta goko kugeire heho I know ni araigua esi ni ajire goko gutha ndukamakenereri nigetha he mundu wi hari ari you know wahota no igo wathire ukeriria aruto ana magithie university riu wahota gukorwo he andu makunyitite kamba tondu maundu ma shock absorbers ni mathiete thi ni uraigua he mutumia kuigua uguo distress ni mamena na murume akoya kahiu akahura mwana tuhiu riu ukumiriria andu aingi muno ona angi hihi uthare nginya muturire wao na maisha mao na ona rio gukiumiriria magithie na mbere na gugikara meyumitie ta riu nie nawe twiyumie riu ri nie mahari orogano roro rwa kuruhia na horror movie rathie tugaikara riu twi sawa ni twahetoka ni turaingira UN riu ninge wanjira ati ngiura mucii riu ati ona ningiire kana uthire atia uthire ku to ni ndirauna wika ire tukoge ndikaire tukoge ni tiga coincide ni andu acio maraiga ati ni ndiragutwara na ihenya ni tondu ndire ndekora heanite rugano ruru na andu aingi muno matari mamenya rugano ru tigana nao tondu he muthuri murata wakwa muno ugwitwo guka mwalimu Stanislas na guka ingi mwiciria na ingi sirio na wega uria wothe njikire ni a playire part nene muno ya muturire wakwa hey muthoni ugutuma ndire we na wereke tukire AC tondu guka witu no we ndahotire guikara thi ngira rugano ruru kuma kiambiriria nginya muico na riria ndamwirire anjirire atiriri ajitaga ndari kijira ndari ni ndaigua rugano ruru na ndukanorio ni kiuria ni mundu na muthenya ungikana kinya to ni gukinya ihuri uri ringe nguo nyona ndiyo ikuringa nguo atiriri turashira horo wa kugianda riu ni ndagianda na ndeno ndagira nyumba-ini ya kanitha-ini tondu ndeciritie ni menyarire kweria ndonete andu menayo kihiko-ini ni wega kwaga kuhika kabanjurire kanitha-ini utuke ona ni ndenda gutuika sister wende twana by the way I swear ndenda gutuika sister nathi kwa mayanti nyina wini nigetha utige kuigua kurira ri ngeji kunyua sohiture tukacheti ni ngigua na gukoa karoba nike ngetiga gutuika sister ndenda gutuika ma wira wa Ngai by the way ndenda gutuika sister Fatwa mena na toni to mena nire na matinde haga njorua ya kothi ngwire nigetha umire ri ni utiga kuigua uguo riu ngakuhega story tuheane story na ni ndire ndera mundu ici ni citu ndugathi kwira mundu ona fatha wa mugunda ndukana mwire ni ndaigatwo gwitu ri ngiro thie na kuu ngithi kwa mayanti nyina wini nikio ndimwendete muno ni ndimugeithagia kimenya kunyua tucoi twa sachet kabondi safaya o sister manuga o sister nini uyu tajiri atiri ona nda utuka sister niki kae wa kathore kitondu jire tucio the cia thia kathore kinginya my sister wetagwo Rispa Jerry second born itwenda utuka sister
ni ndada tu actually ni na githie ni ndirikana githie Mary Hill riu ngicoka cukuru Mary Hill ndarikia nguo iria ndekirire nyingi muno na ni njui ni aratuthikire ni aratwirora sister Elizabeth Wanjiku US ucio ni wahire nguo ciake atanathie US na ndimuririkana riu ndeka ame ande muito ndirira muito ona next dress ira ndekirire miaka yo iri ndari Mary Hill yari ndaruku na guku guo thutha ndetagwo cucu ni Mary cukuru Mary Hill yari ya sister Wanjiku. So I used to admire na no ni ndire atiriri ni muturire ohenagia mundu ugeciria atiriri the easier way you are always looking for the shortcut. So for me I was like hey ni ndikwenda kihiko uria nyonete andu mahana kihiko-ini ni rekethie ndatungate Ngai no ni ndendete gutungata Ngai. Yes I am. Ndĩreciria ndĩrekora iretu othe akathoreki hĩndĩ ĩyo sister Pauline akomire ũguo handeire gĩkoma ũguo agĩkunũrwo Kareni na nĩ ndamũrũgamĩrĩire akomire ũguo ngĩona ũcio aiyara mũraika aiyara maitũ Maria arĩ Kareni agĩtandaca ũguo mathabahu-inĩ ngĩba kĩroga gũthiĩ kwa Awini-rĩ ngĩmũiya nduka-inĩ ngĩgũra sacheti Ndirau githoka riu tarora muturire na ndokire wakwaria Gikuyu nginya Githungu kana kitona muthuri tondu wanjira ocambwira ateke ate ithia ngoma arakiriro ni evangelist wa Munji ana Mary Magdalene ahana gatawe komete uguo riu ri ndonatuika sister ni ndathie ngwenda utige kuigua uru ni kamucene gaka no ri akorwo nduri waheana ni ugutuheana ndiri ndauheana tondu gwathire ati atwagire nda kanitha kanitha ndaikaraga convent-ini na he mundu wagiukire gucera akinjira ni arenda tugie ndugu ngimwira aca ni ndikugia ndugu okite gucerera u okite gucerera sister cio meku na ndarega mundurume hindi niguo ndamuonire ria mbere ngirega riake ngirmuona ria kere ngimwona okite gucera kogo okaga no angari na katuguhina sister hindi iyo ndiwe ndire uira muiganu ni ndiwe ri okaga mahoya na ti father ni pastor pastor Ngai ali pastor wa kanitha ndiwe ni kanitha iriku ni ria gatatu riria ndamuonire na ria muico riria ndamuonire ni rucini rwa Thursday duration ya in how long less than 2 months ni ndikarire ku ni ku convent ndikarire anga mieri na tu kwali Thursday rucini Thursday nigetha gukorwo assumption day it was in August rucini rwa kindu thaa 11 kana thaa 10 cio tuku cia rucini riu nirio ndamuonire ria muico tondu ndari toro na kuria ndakomaga ndiakomaga the main house ndakomaga nyumba iyo ingi yoki ino ingi yageni na ndamuonire haha ndi uria murango ucio wahingũrirwo ndiri ndamenya uria wahingũrirwo nginya thaa ici no ndamuonire wena miaka igana ndio ndari 21 2020 tondu hare ni gucokerete and the long story short is ni efocire kuri ni anyitire kiahinya no nduria wa makirie ni ati ni ndatuire ndiciritie mundu sex agiaga mwana agiagwo ni tondu wa sex ndi mbere ya Ngai mundu ucio ndaninire ndagika imwe agikurape ndaninire ndagika imwe ti ati ni force ni akire undu vigorous kari kaundu kari kanini muno na akiuma na agithii. So in short he raped you? Yes he did. Gwicirio kire now that I understand sex I think I kire ready and he left na gitiguo. It was such kai ndiratiriri riu mari riu arafu ndiwe ndingihota gukwira toni ndirikanaga kwari Thursday riu gwahanika Friday rucini gugikia na sister mokaga Saturday marikia event yao ya Assumption thiko icio igiri ndiuria gwathire to ndari na ndingikwira ni atia gwathire to ti mundu nderire na riria sister kinyire ni ndakimwetereire hau gate-ini uria ndamwetagirira kama kawaida nigetha ndimwire uria kurathire but she was someone else ali mundu ungi hindi iyo uria ndiramenyerete ndirathia kumuhingurira gate ngamurutira indo. She came a different person rough na rakarite uguo
ndacokire kumenya far much later ni tondu ni athire akirwo ni pastor cio ati ni nguka ndimwire ati nie ni nguka no uri arekire ni erwo ni roho mutheru ati ni nguka ndimuhe karugano ta kau so sister ada karire tondu ni amenyete atuire roho mutheru ni ekugite mbere yakwa so karugano karia ndaheanire kamachire karia roho mutheru uyu akiritwo. Oh my God, isn't that cult? Ite andå erora maroragana na guku arafu so ngemwira muthenya ucio ni he undu ndenda kumwira kumbe already nioi akinjira nitukaria rucio anjire nitukaria rucio kindu gitagwo reverse psychology nduri okio mwana and for me I'll tell you honestly ni mutumia ucio ndamuhete gitio na she was my role model koguo ni ona kamundu kangianja guthire ndokaga ngamwira I was so naive. So ni ndendaga ndimwira uria kurathire na ngitua gutiri mundu ungi ngwamba kwira tondu ndi gwake. Akinjira ria mbere Monday Tuesday akinjira ta wiki imwe nitukaria rucio. She never listened to me. The person who was supposed to protect me was not there. She was the person who was supposed to hold my hand. No ndathikiririe. I felt so bad ngihura Tata Njoki. Tata Njoki ngimwona Tata Njoki kurathire o no your auntie sister your father sister ya my dad na ndiwe gwika atia tondu ni njui baba itu ndamwira ndiwe ngumwira ekujika atia tondu no anjuragire na tini tu ndarigagwo ri mami witu ri egwika atia no muthenya uria sister finally etikirire ndimwaririe matumire muiritu wa wira magiuka no ria wari godmother wakwa makinjita boardroom makijira tatu herugano ru turaigua urenda kuheana turaigua so I repeated the same story majirire macio ni maheni utiri mundu wa Ngai ndungata ya Ngai ingikunyita kiahinya na ningi mundu ndaripagirwo nyumba mundu aripagirwo kahwaini nderirwo kahwaini kuma hindi uthuire kahwa na ngoro yakwa yothe makijira na riu no wirite ngimera ni ndirerie Tata Njoki makianjia kurira riu watuthukiria relationship itu na family yanyu riu urathire kumera ona no kongiatwirie ni tungia guthambirie and I was like I tried telling you did not listen. So by that time one of the girls daikaraga nao ni mugi kungira na ni ajoete na tugathie nake family kia tugathie ni ndamwirire agithia kindora ni twamenya ndinada. After a few weeks metikira guthikiriria. So they waited for that long. Makijirasa tuguthambia ngimerasa. Nidirikanaga nderirwo uinuke no menye guthi kwira thoguo ihuri urira umireko. Ndahaicirio ngari ngitumirwo magituma mwanake anake eri aria my age mate nio manyinukirie kwe mami. Ugithiukira ngihurira Tata Njoki mbere tondu ri ndamenyaga ndakinya ngurigwo gwika Tata Njoki God bless you ngimwira Tata Njoki uhure thimu mucie uthiwire mami mbere ya nginyite na wire baba no tondu baba twahota kuremwo ni kumwira we wire mami nigetha ndakinya mami ndakamake so ndakinya ndakorire mami nioi mami arari gwe kunjira atia but my only solace at that time ari guka witu so kuma muthenya ucio kuma hindi niguo ndathambire nie gwitu ngithi guikaraga na guka ona ni guthama gwitu kwa guka na gwitu ni hakuhi so nie ngithi kwiguka ngithi ngira guka rugano ru ruothe no we tu ndahotire kwira rugano ruothe gikwira we ndukorio kiuria ni mundu ndukanorio kiuria ni mundu angikorwo wi gwakwa na wi ndari yakwa na kana kautu gukaiga agatuika president muthenya umwe utire mundu uri wanjuria kiuria kia ndeo Ngai na mwana wako na miaka 16 tondu guka witu ni ani protectire. I love that. Agithia kiaria na ciari akwa na akimera my dad akijira ihe nitukunyita mwanake ucio ngimera riu ni sawa no mwike ugo no ni ndire hau tondu ruo ruri anjikira kira makiri anjikira ona ngitwaro njera iriku utiri hindi ageka atia tajira atiriri he kai ndoruga guthire atena niguo tuka kumiririo riu twina ku tajira atiriri riu ni uguthie university twambe tuthenge karegi ka tondu taicirie gicambio kiria ndagereire na ni gicagi ni urarikirie cukuru na urahetuka taicirie na weta na assembly na waiga we riu we andu ni arageire nda
na araumite kwa mathia ucio no waigirirwo ndeo no twari nake hakuhi ni wa gatoto ni weke njuga mutambo-ini wa ngui wakwa ti wa Mwangi wa gatoto ndivyo nyina gatoto oyo ne mathahi ngengerete Devi ma na ni ngenagira urata witu nake tondu ni arugamire nani nginya ndaika ya mwiso de Mwangi ndarekirie guoko gwakwa twatembea nake we niwe watumire honoke ari o muhonoku ndio ate yes na no muthi kwina ndu nginya maturaga macaragie na macaritie incidentally ndagia courage tondu ni wanyumiriria muno no nginya bebe no nginya ke ihuri yaku na kwani iko nini turaikaria ka 16 tugwitinda tukirira ha tukimira ona korwo ndaigua kumira tuhecambie titanjira tiriri heo kiega ndaheirwo ni Ngai ta mwana ucio na last year Ngai ni ndeithirie ngihota ku break the news kuri we fantastic. It's not easy but ni akoretwo akioya undu ucio but she's the most precious child tondu ndimwitaga Precious na ndamwitire Precious ritwa riake ni Precious tabotige tanjira tiriri riu tutingirira ithuĩ rĩu mwana na miaka 16 ni Ngai nĩ oĩ gũgathi ũguo Ngai ati akoragwo amenyete mbere itu tanjira tiriri ni ũgũcoka ũthiĩ uni tondu wambire gũcokera form 3 no gũikarĩte mũciĩ mwaka rĩu rĩ nĩ ndetwo University ya Nairobi ndathigire mwana wakwa na mĩeri 3 ngeire mwana kiana kiega muno kia kire ithano uguo kinoru uguo kiega ndatigira mami koguo ni ndaingire university nyondo cigaithĩtie wathie kothi iriku ndathie University ya Nairobi gwika Bachelor of Arts Economics and Sociology we cokera ndimuthomu ndukanyone uguo yana ke tacokera andu acio meroraya maigue we wiu ati wathie Bachelor of Arts in Economics and Sociology na hau gatagati no ndekire literature ati we githungu giki wacarabaga riu ni twacoka raini twacoka raini ri ndaingira University ya Nairobi ndi mukuru riu gukira andu aya ndi na mwana na nyondo stire cirateithia mundu serious gutura muona muoyo na we no ugacemania na Ngai we amen ati ruingira na riu we guku tauni ndakinya ndi Nairobi koja kiri ndaonagia andu switch na riu we ndoi nigetha uthi Nairobi University ya Nairobi uthire Railways wakinya Railways wambate straight so ni ndokite ta wiki imwe mbere twina my best friend Florence Karoki tukamenya gukira bara ugasikira tugacoka tugakira so aya ange magioka twamarihagia help yao twamarihagia tukamoni gukira bara so na coordination center ugacoka Railways nigetha wambate ukona kanyamu ka ndaiba ndio uramenya wena kaundu na kule riu na tutiranirira icio ni citu so it was such a different experience but now guess what Ngai na mifango yake andu gaturere undu ungi ningi please ai na ndira kaitha itarathira tutinde tuhoro uyu ndakinya university ndakora kuria tuiri tutiramaka koguo ndasigiagwo left right and center ona is not a big deal actually ndikanaga kirathi gitu andu makiregister kairi tukamwe kire kenanda nene muno ngigeta ngika encourage na nikagire tumahatha so ndajia guthiaga mathibitari kuria ndacirutagirwo ngaikara thira-inini ngakuria we uraruta ndeno niki ukanjira ngakuhe rugano rwaku uracenjio gatiga twana tuingi twahonokire ni tondu wa rugano rwakwa tondu tuire turu ni maraiguana ni dire twa campus na makaigua kumbe ti undu so Ngai ahuthirire rugano rwakwa kuhonokia twana tukirite twana 20 na nona ukonda gutuhitha onani ho riu nona onani ni wahonokia ndigagiciria undu toci muthenya umwe ngiukira ngiuma hostel gikinya main campus ndakorire poster na t-shirt na sticker ciandikitwo Karong'ang'a for Sonu treasurer wewe ngimoria no ramwirire direct makiuga ni marenda matuduike mutongoria wao Sonu ino ya tura nginya Babua Wino hindio twari na Koril twari na David Osiani Nixon Koril so twathie ngikora ni ndaingira students politics wewe ti kwenda no ni gwikora ngikora ni ndetwo Mathakarua by God's grace Mathakarua akigua agituma na maendeleo wana wake atumire kansela Muthoni akiuga ndenda gucaririo kairitu kau karetwo tani
menye niki yes tugithio nugo twatwikire arata wow and long story is that the 4 years ndarugamire maita matatu na ndagoire maita matatu wagoire mothe na mamwe ngero ati ni ngai ngero tamatha tondu na gituka minister tutigeke ora mwana na ndikugwa gwa kuria muthoni urona kura ciaku cigatarwo na cikahituka Babariki okayuo Babariki ucio ngwirire my uncle aumaga na ngari yake agoka tugathie campaign tugathiururuka eroreire kura ciako ngimwira icio ciatarwo ni ciatarwo ni ciayuo ni ciathie ngero ni guiding democracy ndagwa sonu ngai akandwara woso ni Women Students Welfare Association so ngirugamirira maundu matumia for the 3 years ngikirikia cukuru no kihetoka reke tuge ndagwire kigerio kimwe ndio ingirira siasa ure mwaka wa mwiso ndagwire kigerio kimwe koguo ndia graduate na andu aria angi ndaga ko graduate na andu aria angi ma graduate aga Friday ni ndonire wira Monday ndonire wira USAID United States Aid makejitira wira wa guthie gwika civic education gender empowerment na youth co empower youth. I love that. So ndonire wira itari ndagia na certificate yakwa ngithie ngika kigerio na graduate the following year. Giruta wira USAID for 1 year 8 months. Na nigwa kiri kwega musara wari mwega. Riu ona kana ndakira. No, I'm good. Na ni ndaki decide atiriri. Na riu tondu na thitongie mwana ungi we nawe ungigia mbeca ta izo no ari kisukuru ti mwana ungi ni ekire gwithagaga thiti gwibanga riu na ni ugeire gikanda guku tauni gikanda riu ndikigeire riu ni ukirire gikanda riu ukirire to menyire mundu gacafa yore gakuonirie gatikeni riu ni ukirire utiri undu ate wa guikara hau atene ndagoire apana 2012 ndagianda yauma thutha wa mieri ina haya ikanda kiora ngai ugu niguo mekaga ore ndarikia kuma thutha wa mweri mwendero ndina cervical cancer werwo atia tondu nguthia kurorwo tondu ni medical cover guthiraga ndauga thi ndimihuthire tondu mundi mukenya faithful na nitwenda kunina mbeca haria hothe cingikorwo ni kuguo ndathi kunina medical cover ndigamicokerie insurance ina mbeca so ni ndathi screening ya head to toe so ndiri na murimu ndiri na kidi na atia ndathi kurorwo ndathi ndariganirwo ni ndaroretwo andu yokire bebe ya Nairobi ai ono takina thina indo wina mbeca USAID ini kana mbeca 1 month later ngihituka hau ngiuga tereke nyingira ndathi ago kidoti we gakiriniki gaka kanyingira kiniki gaka endore te madam tunaona kama uko na tunaona ni kama uko na cancer Gimuria ti cancer ya wapi no mnyaroretwo kuma mutwe nginya kuguru ungiciria rudurame gimuria madamu nasema nini tunaona lakini hatuwezi kuambia daktari atakwambia wewe tu igwe we need kwa professionals ini kido dhae mwena nuthu cio tuko gimuria daktari yako wapi hayuko huku anakujanga Tuesday kwa Friday gimu sasa unasema nini siwezi kuambia wacha tu nikupatie gimuria nipatie results gyo result no kemenyo ni murwaru mari ere aire tuere akigu muno na ndemeraga nacio mari akigu don't just break such news like that na ni turarirwo ha ni ndetagitari wa mento andu ni makonidi kumenya how to break news so ni ngiuma na ngithie nditire ndagithiaga ngigicoka ngiinuka nginina tathi kuigire niguo ndeuria andu maranjiriria kugigondo ya ndocio manjirite ati ora kenya bengwira tiriri agona mutwe ndi kumwega ora we nginya ndeti ni na ndinamwira ni kindi uria ndona we na wacoka warigo kurathiaga after 2 days niguo ndarithi andu manjiriria ati ngioya thimu ngigugu please angikorwo wi hau ratuthikiriria uthi uheo news ni ndagitari na nduri na mundu wa guku interpretera do not google wa google urwaraga hau ni ndona niki kiu ndwarite na hindi report ya report ya pap smear ya pap smear na the results ndarorire marito macio makiandikite hau ngikigugu we ukona you are bleeding sijui ngiuga riu bas ni ndanjire ku bleed hau ngiuga riu na menyeru Google no ikuonie anything jira mundu ririkane Google mundu wothe no andike na opinion ni makiri koguo wahota gukora area tario ona waokago ndaruta yakwa to ni ndirathiete birthday gift iugaga negative for
intravenous for malignancy ogithio ke gugu ogwo igikuoni atia ikiro yaku ni positive kwanza ruhinde yo ready amenyete HPV niki ndathoma human papilloma virus kindu kia mbere ya ba ukwira gugu-ini it is sexually transmitted giuga Jesu kusha mimi sexually transmitted na niturera atumia mama yake pap smear ganga ya we ngithoma giuga Ngai ndahurire ndoire thimu ngikora thimu iria ndagitari aria mandikitwo haria kadi ya insurance ngihurira uria wali available gwicira electricity house ucio ngeri mpishaji kadengerete dinero uyu kuria ndeka but long story short is within 3 weeks ndekite test gwiciria bleed system yakwa yothe to ndirera ngoka kuri we ndina kwira ngero ngithiugo urathi kurorwo ngeka pap smear igi umwe kijira twike HPV DNA test thaicio hindio HPV DNA test yatikaga 3 weeks kai mieri wiki 3 wetereire muthenya uria yo imangihurirwo ngirwo no go to your doctor ngiuga ni ndakua now that journey the only person I shared with is my brother Kim na ngimwira ndukambe kwira mundu nginya to confirm tondu riu wa mbere ungiambia kwira andu horo wa cervix yaku atia na hindio how old are you now I'm 27 yes I've turned 27 tondu yale birthday gift yakwa ya 26 riu ni wathi riu kwenda gitari mwenyewe twathi kwenda gitari wa mbere abajira tutatoa hiyo uterus yako ngimule mu uterus mnatoa kwa nini tena mimi mwajira ni cervix ina thina utiri mundu aikarire thi kujerethera niki giki kirathi nako I mean what you have no idea what this is dagitari ura wathondekire ni ura wa donire wa gatano a very nice professional Indian doctor itago ya Mal Patel difitari kuhideo edewa ari Doctors Plaza opposite Aga Khan so ucio ni waikarire thi na ithui na kijira giuka ndukanoke weika to ni oi mundu waku ndunyitaga undu weika so I went with my brother agitwerethera for more than 30 minutes murimu ni uyu umete haha uthiete o wikite o uguo tatwerethere ukiro murimu ni uriku twire tutore nigetha tuone ni tuniuru tutiramenya yes akijira cervix ri nio ina infection na infection ino ri nio tuguthie twike test itagwo colposcopy mahuthiraga microscope makaingira thini wa cervix makarora marora kwa mutino ri magikora handu he kure githiuru riri ikurite mwena umwe ikiambataga irorete muromo wa uterus so hindi ru ni ma confirm no makaingekire biopsy ri ni kanyama karutagwo we reta gukunya muthani kegure ruo ruria ndaiguire ni twiragwo ni gukunya ona ndeta ni gwajirita it will be a prick ngimwira Ngai ndakunyirwo tutandatu gicoka ginengerwo twina ka box ugu hindi urio wika thibitari nyakiego uyu ri no ngakenda guteithio tiwe we ika thibitari agigiteithio uyu tabotige magutheka nguria atiriri ni twathie rabu tunyama twathi rabu ndio twaninaga wiki ici ningi ni gweterera wiki ni ciathira ri ndagitari akihurira thimu akijira my dear Caroline, I'm sorry to break this news, but you have to come to my office. It's cancer. At 27. Mude uagati. Tugithie tugikara ndagitari akijira now these are the options, but Oria ekurite option. No ona ndiraona na kania. Ona digenda kuona na Facebook. Options citagwo atia? Riu tuguthondeka akijira to ni twa confirm na ni ashuite akijira tondu wi munini muno ndikuruta uterus yo yaku otiga ngorirwo noyo tu uguo tu no the last option yes so tugikara nake thi tugithondeka tukirorania options iria ciothe ciho no ni ndamwirite kindu utagwika ndagitari chemotherapy na radiotherapy ndukuhutia nacio macio mangi mothe no wike tugikara thira ndukiro nyakiega uradua una niguo ndikirikiria ndikiri muge kwenda gitari Deure finally twaikara thi tukidisakiti wero ni cancer iko cervical cancer no unfortunately ikurite mwena umwe wa cervix na ni hutitie the mouth of the uterus
ukirwo atia so no makija no tutinie hau tutiniririe tweldi haturute hau but we are not sure ithiete nginya ko so we had to do another test turore higo turore the surrounding areas nigetha to confirm ninge mwira ma ngithikiriria of course niwe ndirakuhe tari karundu ni ndarwarite ndaigua mutwe wakwa wiga no ni ndirikana rimwe ndendire kimani witu windu njaririe Dr. Frank Jenga na ni nguguruka uthinjwo kiongo gukiguruka ndaigua ni nguguruka urageri guceria musama wa muturire ukawaga urageria kurora mwana ucio waku karigo ngai nini ndaregete treatment ciothe ndaugite ndigwikwo ndo nate mami niwe wokire mami nake na uge wake agiuka ndirathire kwi ndagitari arakwirithia atia ndikimwira iwe urenda atia ngimwira ni utundu ndirenda kijahe no wega no ugikwa undigire wa ngui hau niho ndatwiriire tu ngiuga yanga no ngwe and in her wisdom I made a decision. So dagitari ajirite I'm giving you maximum 1 month. Tondu wona twathi it's the aggressive type. Yes. Twathi uturathi uya. Aggressive ni kuga ni gutamba na ihenya muno. We cancer mithemba ni njui ni uri korwo na dagitari oncologist. Ni okaga na uri mwira agutari. Oncologist no akaza ni gwimwita. Yes ni na ugiona kwina ingino mundu uri ungihota gugutariria no huthu muhuthu kamuri aggressive mithemba iria gukoragwo nayo. So akijira my dear Caroline, I'm giving you maximum 1 month to decide. If you don't decide, I'll decide for you. Because now we are in March, you won't see June. You won't see June. And you're too young. Nginyo mutho ni ngenda guku lose hope muturire ni ndirikanaga ciugo cia ndagitari so ajirire you are too young. Yes. I'm not going to lose you. So you are going nowhere. Yes. Akijira I'm giving you time, go and think. Na kema dagitari magi mana akijira go and consult them. Nigetha make decision ndugecirie ni ndirakwira uguo ni ndirenda bia. Finally ni ndagiceturire na ngiuga ni ngwenda gwikwo surgery. Surgery ria ndacagurire ndamwire ni ndiriukiraga umuthi ngethithimuko ingira ku thini urute kiria giothe ungihota. So uguo turugamite nawe haha na ku thini gutire kindu tajira ngurie tondu yari stage ki yari stage 1 no agikwira igutamba ithiete ni athiete tondu riri ungirora ri ndekite test ya mbere December turari uhoro wa March na December iria ndekite ya mbere yari precancerous yari korwo ni thibitari by the way ucio ni undu ngingira ndagitari kana mundu wina thibitari mungikeka pap smear wone in abnormality muhurire ndaicio riu ni ndaninire mweri mugima itari ndathi riu no wathie thieta riu mweri 23 mweri wa 3 mwaka wa 2023 ndaigira thieta 2013 sorry 2013 ndaigira thieta ndathia mathanga meri ndaikarire anga manana riu mandu itu mesiritie ni ngithire ni njikire ati kimani uri athire kwa ugo mesiagia ni thire kuri ugo makai no tuthekire no taji udakiumire itakiri kindu ukirutwo uterus ovaries fallopian tubes and the cervix. So dekire total hysterectomy laparoscopy total hysterectomy. Laparoscopy ni kuga ndire kirema tiga ngwirire ndire kirema ahuthirire macini akiruta kila kindu ndire kirema haha ajirire tondu munini muno ndekwenda kunjikira kirema tondu ni arona ona arenga ni gukuhitana. Yes so gikima na wikihona ndikire strong na ngiragwo di strongly ndagire thibitari thutha wa thiku igiri ngikinya matara matukwa nyina acari ndetaga ngai na ritwa riake ni ruo ruri uraigua ni wirutire thibitari ihenya nduri morphine nduri ki na kironda giaku kina thiini na ninire mweri na nuthu ngithambagio ni tata siku ngai akurathime tata siku hari uri athambagia o muthenya ndageria guikara thi ndageria kwiyukiria ndingihota mami nake arokaga rucini na kijagi kiari hau kijagi kiu ni kiahonokirie muturire wakwa kunywa thubu arehaga kijagi kina mai we mai macio akanjira na ndirauma haha utanyuite nganyua thutha wa mieri 6 rugano runene ni ati ndagitari anjirire I don't understand what is happening to your body ndiramenya mwiri waku nikiureka no ni urehonia nikiureka ngimwera ni ndiri undu ndireka kumbe kijagi kiria kia mami nikio kiari no honi namenya kijagi kiu kiari naki aja mukagiria mubangi mucege na muthunga icio ni ndanyuaga no ndanjirire
tondu ni angianjirie ni ngiaregire we ungiro ni mubangira nyo no nyu na ndio mathieta na mathieta no matumia hindi yo no meko ngai aturia marathimaga no tiri atiriri twina ndagika 5 no wega tutire biru ya mundu tutarihite ni wahona ni mathira ndahona ndacoka wira na ndeciria ni ngucoka no ni nda promise te ngai kindu kimwe ndakwira twi ndugu muno na twari ndugu muno na guka koguo muthenya umwe ndari down muno ndari kaburi ni kaguka ngirira to ndendete hagi yake muno na ngiuria guka na wathire tu o riria ndagubataraga ngiuga na riko no iha uhagi ndaiguire mugambo wa njira ko tangiukira uthiuka hagi urarire aria makuite niki nduthiuka hagi andu na hau niho ndoki ni nda promise te ngai wahonia ndithia kuhagia andu ndiakiriganirwo ngicoka mbeca-ini tondu ndi mundu ta andu aria angi ndakinya USA ndagire nginya toro ngeciria atumia aria maragerera maundu macio ndiragerera ngitiga wira muthenya umwe na ngianjia gikundi gitari gia githirikari gitagwo Held Sister Foundation hold every lady in distress. Yes. So ngiambia guthia Kenyatta mathibitari kuhagia andu kumenda o kumathikire ndiri na kindu ingi kuhe na ngioneka ta ndeka ati tawaruga kiongo ndaruga kiongo makiuga nyamu ni aba mutwe ngianya sidi rumodo ndathekererwo nyamu ni abatire kiongo we thire karo kuma the jwago thukire mutu ni arugire andu matira understand very few people would understand nobody no don't say few because we've not gone to theater we don't know we thank God but tutingemenya andu ne matega utinda kaire ndio ni ukwirire ore oraigwa ndongemenya yeah just shut up incidentally they how the hair counselor wagaririe ku hair counseling imwira we riro gakoi na miaka 27 wiro ni kuruto utaracoka ujiri ugura njira yes for now don't yes so ndajiriria guteithia tumia thuri na tumia muno mena cancer guthie mashinani kurugama bathi ni ungikana na mundu bathi ni arugamite akira andu mahonoke ndukana makeduka ni ndatindikagiririo guo guthi kwira tumia mathi pap smear yes ndathi makanitha-ini masemina kundu guothe kugeria kwira andu atumia me Kenyatta matire gia kuria matire atia no ndakutungana mutumia murwaru ngera mami akandugira mafoganga mutwarira akahona and that's when I was like guy so that year 2014 alone we were able to screen a record of 50,000 Kenyan women through mathibitari maria ndaragia na monaki na ndire mbeca na ki ndia school fees ri na nyumba ri ndirarihirwo mami akaneana irio mena baba kimani twakari ha cukuru riu ndarihagirwo cukuru karihirwo shopping no kacoka kaheo fare ya guthi kuona arwaru yes na niwe na kana arwaru makandumira mbeca cia guthi kumona and in the year the following year I was able to just help as many women as I could tondu ndendaga kumateithia and gayake I think 2014-2015 ndahirwo 10 international awards. Wow. I am a top 40 under 40 women in Kenya. Hey. Yeah, yo, yeah. Yes. Let's go, baby. Timeless woman of wonder. I am the EcoBank African Inspiring Woman. Let's go, honey. I was named the top 10 women championing health in Kenya. Ai kaitwa kuonete go how no at least tugakeigwa mundu uri ni uhoro ndugithukia githire kwagiraga and you are also no hidio na magi magizuri awards red chili there are more than 15. I love but that. But when that is happening I'm giving but I'm not giving to myself. Yes. 2016-2017 that snap into depression. Tondu 2016 atumia 13 makuire ndimanyitete o riu ri gukwirite na guo gukenete kai mugithio aratwikirire mbugu guku aja more than my to baby top don't mind tondu riu we wendanire nduraririkana na nitwiragwo twiri evangelist wako thiri twikana ni arigwo tondu atuhujagiria na ndikana ni bari guhoria thimu akakoma ende yes we ende. Number 2 ndukanetikire ku move stage go skip stage ni da skip ile stage ya ku grieve uterus yako wekire atiriri warumire ngima nene yes na ngicoka ndaturaga njukaga ngoiga atiriri no korwo uterus yako yaheirwo ngui nona ni kai ukari ngai wa matwini karuga karia ujui muthoni ni we ndeithiru but itheru riu ni riatume I never mourned. You never mourned. Yes, that snap into a crazy depression. Dakinya riu handu riu ndamba ndeorira andu ndeka atia one of my friends niwe wonire
father komu niwe wamionire akinjira ukangutware thibitari ngimwira ndiri murwaru and I started another journey ya mental health. Mwana arafu ndathi ndaheo dawa ndarega ndanjia gucaria mimera iria ingindeithia kuhonia handu ha kuhuthira dawa. ndirenda tunyitirire hau tondu hau ni kwenda gugoka mande turiki kaundu gaka Ni sawa. yes gutire ndu twikaga mande na tutire twahe njorua tondu riu uhoro ni serious Na ni urateithia andu. of course Yes. atiri ni Uhoro mwega ni mwega. ndureka mande Asa. no tanjira atiriri tondu weekend ndiraigua ihiana teo yaku ndiu kana ni ngumiririe kana tugutwarana nawe gwa kundikiri story tanjira atiriri on a very serious note. Yes. Monday we have a date Monday. tondu numbers ha ni ndirona ni ithukire o ndagika icio thate tondu hau niho turenda kuigua ningiri after depression gwathire atia Yes. tondu gathaia matingituhe ndagika ithano Yes. na wa news ni urona uria arangurira ritho Yes. no na agikura tanjira atiriri tondu njui ni wagicokirirwo ugikihona ni ugatwira Monday na riu wi haha kai 2018 ngirwo ndina breast cancer. reke tuhinge please Ona nduramakia ri akorwo muthikini ya na muona. wathimirwo Yani nagithi nginya India ndigage kuherwo no rumande. na kwanyu makiugire ni thina korogo wa ngoro. Asha on a very serious Mande note ndakurehera result iria ndaheirwo 24th of last month of February 2022 2023 ngoro yakwa ina thina. ino mwaka uyu Ino na ndirerite mundu ndakwira we nawe nutumire ngura maundu maingi muno na ndome make maka ni ndirona ta uhingukire ni ndahinguka ti kuhinguka gia bio kiaro kia kiongo njikire ati when a result yes wow aren't you a fighter tanjira when you atiriri see someone we ukageithia ngai u na guoko nikio rero atiriri wona mundu agithii gutiga kumureka Yes, ni agugutheca na kahiu be kind ndoe mundu aragerera mariku ugithi social media kuruma mundu yes ugithi kwariria mundu uru you have no idea tariu ni uranjirite ati he athuri makwiraga ati atatu tukihingaga tondu tutioiga mbae rucio twirwo icambu andu acio matire handabu no Monday game ngai atukinyaniria njira atiriri yeah, come back on Monday. Yes. A lot of demand. Elizabeth Kangethena Shuagi. We are here on Monday, God willing. Yes. Tajira tere tondu ina ndaika ithatu ati muthuri ucio akwirire atia ati no wende gukoma na mundu tari uterasi igure samaga tambe turugi kai